Good morning. Yes, good morning Njoroge. How are you? Gutina kauru horo waku. Nĩ kwega mũno rũcinĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ndiũrĩtwo nĩ thayũ ngoro-inĩ na wendo mũingĩ. Na niĩ ngakena na ngera Ngai no wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩguo. Tondu Kamau kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno tiganĩrie tuona atarĩ ithe nĩ gũkorwo twĩ muoyo. Nĩma. Nĩ mona kĩheo kĩa muoyo tarĩ kĩndũ gĩa bata. Mũndũ na kĩrĩa atarĩ. Tondũ ndĩ wĩ muoyo ugaga ndirĩ wĩra, ndirĩ nake. No as long as wĩ muoyo na nĩ ũrahihia ona ũkĩiguaga ruo Kamau, it means you are alive. Nĩguo na wĩ muoyo nĩ kuga he ũndũ ũtekĩte Ngai arenda ũmwĩkĩre. Na ũndũ ũcio wa mbere ũkorwo nĩ wa kũgocithia na kwambarĩria rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Ũngĩtuĩka wa gwĩkaga maũndũ ma kũgocithia Ngai na megũtũma rĩtwa rĩake rĩa barare makĩria rĩ, Ngai nĩ arathimaga mũndũ. Niĩ ndokwo wega ndio wika na Ngai wakwa. Nĩguo. Ndatuĩkania werũ ũcio wothe. Ngũrĩte ritho mũno mbere na mĩena na mĩena. Na gwakia na gwĩkĩra furu. Na ndakuhĩrĩrio ngakĩenda gũkĩmenya nũ wakĩnguhĩrĩria na Ngai andehe wega. Good. Ndoka wa gĩthĩnji ndakinya na hake na ndakora nĩ hĩndĩ thirikari ĩrekĩra nyambo ndakĩrwo gũithia gĩcicio ndagũithia nderwo gavana hĩtũka we wĩ mũndũ wa thayũ we mũndũ mwega mũndũ wa thayũ kũrĩa kwĩ ngũĩ nderwo ona ũngĩtwo kũndũ kwĩ ngũĩ nĩ ũkahoreria nderwo akang'ethe hĩtũka ũgatũhe ũhoro na rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ Ngai nĩ anginyia we woka atĩ ona nĩ noguo ndoka nĩ wega ndakora nĩ hĩndĩ marekĩra haha State House nĩ marekĩra harĩa Serena na ndinagera taũni thĩinĩ nĩguo kũrĩ andũ o thayũ kwĩnyihia hatibata wa kwĩhũra gĩthũri tondũ reke twĩnyihanĩrie na tũheana itĩo. Ngathĩti twakomire tũthite ngathĩti reke tũmbuge Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. God is good all the time and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Leo kesho kutwa mwaka ujao miaka 20 ijayo miaka 100 ijayo Mungu ni mwema na anatupenda tulivyo. Reke ituĩkage maũndũ ma kũgocithia Ngai tondũ atiri ũndũ he handũ heragwo atĩ tũngĩa kũmũgoca rĩ tũngĩa kũina rĩ no ere mahiga meke atĩ mamũinire rĩu kan imagine ihiga rĩkĩina ngoya microphone hanini dunya Zack Maina wa Naivasha ranjĩra atĩrĩrĩ thimo 19 kamũhari gatwenduani rauga atĩrĩrĩ andũ mebangagĩra maũndũ maingĩ ĩndĩ kwenda kwa mwathani nĩkuo kũhingagia. Nĩguo nĩtwĩbangagĩra maũndũ maingĩ mũno ona mĩgomo teno no gũbangwo no kwenda kwage nĩkuo gwĩkaga atĩa kũtũmaga maũndũ mahinge na makinyanĩre. Thengio mũno thimo 19 mũhari wa 21 na mũthenya ũmwe nĩndĩkithia andũ kageranio haha ũngĩnjĩtĩkĩria tũkoria andũ mande twathomire ha tutigakorwo no gũthoma na tutiraririkana nĩ hatwa haha ikaimĩrĩra haha ona mũhunjia kwenda ũrĩa arahunjia kanitha-inĩ akĩthi kũrĩkia arĩa akoria andũ tũthomire ibuku rĩrĩkũ ũkaigua gũtirĩ mũndũ ũraririkana harĩa thutha ngania njĩra haya haha harĩ ũkoratie mũndũ ũraririkana andũ kĩrĩa ndirikanaga nĩ ũrĩa kwerwo no ndikũririkana nĩ hatũgũthomete kwanja ũngĩnjũria namba ya magũrũ ingĩgwatu othe mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ good morning na baita SMS ngenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ 2 ni thaa thaa 1:30 tũgũkorwo na andũ a kwendia mĩgũnda a Top Care tũgũkorwo na kwendia thaa 1:30 na thutha ũcio Kamau akang'ethia akorwo agĩtũtwara kũrĩa mwena wa Murang'a nĩguo Murang'a twaranirie na senator wao ũgwĩtwo Joe Nyũtũ no to cia Murang'a tũkwaria ndeka cia mbere cigana ona rĩ tũkorwo tũkeria mabũrũri tondũ athurwo Murang'a mũthuri ũcio Mheshimiwa Joe Nyũtũ rĩ mũtũri matũra rĩ athire mbunge ya bũrũri koguo tũkwanjia na cia bũrũri tũcoke tũkĩigua ona cia Murang'a iroiga atĩa no ndeto iria cigĩkĩrĩrwo ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngathĩti Cierĩ nĩ ndeto cia maandamano mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna maandamano kũringana na metetio ni mwena wa mũng'ethanĩro na ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩ nĩ kũrageretie mĩario ya kũiguithania mĩena yerĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha kũninwo maandamano no maũndũ mothe matinahinga nĩkĩorerwo the truth bid flops ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Andũ arĩa metagwo aiguithania nĩo diplomats atongoria a ndini religious leaders na atongoria biacara othe nĩ maikĩtie rĩtana rĩa twaranĩrie
tuiguane na ko kwi maandamano ri meko na thayo mundu ayarie na njira ya thayo. President William Ruto we umuthe ukorwa ri wira wake akiruta wira ni aguthie Kirisho kuruguria muradi wa mai wa ciringi bilioni 1 na milioni 500. President we no arathi na mbere na wira wake arita mutongoria wa bururi uyu. Minister wa maundu ma thini ma bururi ugwitwo Kindiki ni arauga ko ni murathi maandamano ri mwike guo na mufuate watho na akoria Akenya maimire mundu athia rute wira uria arutaga wa kawaida tondu ungira mwena wa maandamano urenda atiriri gutigakorwo na biacara ihingwo tondu taruno na thukuru ciothe cia primary cia day na cia secondary cia day ciothe ni muthiri utigathie Mombasa na Nairobi ni kuhinge riu ri tongoria mung'ethanira nao ni matunyo security muthenya wa ira gutiri wina arangeri no marauga ona mage arangeri mehererio security na right ya oge gatiba no meguthie maandamano muthenya wa umuthi. Aroro na hau bica-ini page 1 ya Daily Nation ni Jeremiah Kioni. Stephen Kalonzo Musyoka niwe cio kwaria nguo yake jacket yake yandikitwo boss hena Eugene Wamalwa na Martha Karua. Raila Odinga ndari hau ni maraugire ndathikiririe maraugire tira no karari na other engagements arario party ya mucemanisho ndathikiririe video yao. Ndeto icio inge ni murugamiriri wa wonjoria kuma bururi wa America mundu munene muno kuma bururi wa America ito Catherine Tai urokete nigetha tucire uhoro wa biashara araugire ndangicemania na minister wa wonjoria Moses Kuria araugire matigocemania ni gatheti iroiga wa Githinji ndagucemania na Moses Kuria tondu wake ni undu wa miario ria Kuria akoretwo akiaria kuria nenda-ini cio kinyiriria konyerarithia honge ingi na andu angi taru honge taru other institutions tiguo other organizations and individuals gwachika minister witu wa wonjoria Moses Kuria akoretwo akirumana kana akiaria uru kuria nenda-ini cio kinyaniria room uyu mutongoria munene kuma bururi wa America na rokete kwaria maundu megi uhoro wa gukuria bururi na kana maundu megi uhoro wa kuria wa bururi ariga ndangicemania nao na mundu wa gutuhuka Latigo uguo ni kwa na igeria ria macamanie kurarema ararega ucio araugire aca mundu ucio cancelled too araugire mundu ucio ni extremist na ndikaga maundu nasty koguo ndangicemania nake nona kama maundu maria twandikaga social media mena bata ona kwaria nona kwaria shuguria waragia uroraga muno uri oroiga the standard iratura bururi witu wega tiritiri-ini tutigitie hani no uhiguke tugiciria tondu kuri andu marakenerera u kuri andu marenda ui twi haria kamuico-ini nona hau metha-ini hau uri hau kamuico-ini hau ni to mwino umetige riu hau uguo ni kuringa ndeka ya kugwa riu hau niho bururi uri aiguithania kuma mabururi ma nanja mabururi manene ni tukwira mwiroreri ni maroria tugie thayo marauga ni amaku tondu thayo ra tukoretwo naguo waya kuhaguka Njoroge ni gatheti ya The Standard iroiga bururi witu uri gatiri wi haria kamuico-ini mung'ethaniro uroiga nduragwa thirikari ndiragwa riu ni uri ngiuga ri ndita Kamau ri muikari wa bururi wombirwo ni Ngai ri no njirire mwene Nyaga ahiuria kigutha atiriri Kamau ngwire ni njugaga atiriri ukorwo wi ndege iguru ri mwi ndege iguru ndege ni kumbuka yubukite iguru fiori wethiete go cruiser ri muone ndereba ndarathi wega ri kana pilot ena gathina ri wagirie gwikatia ti ugithio hariwe ukimuria niki mundu wikohe kindu getha kunyitirira gitege ndikagwe tondu yagwa weka wiku we ona we wi thiini uri witu wa Kenya ri ungihiguka uguo toro wi hakare haria gatiritiri-ini ri ungihiguka ri we urahura hiri kogiko na bururi ungi waku acha tutire na bururi wa spare uyu tunoguo bururi uria twi naguo na tuhunjia thayo wendani na urumwe tuthomere mohoro tucoke tumuramure warie na andu aku na ni njuke twarie na Senator Nyutu thaa ithatu ikinye kimuri moke na ithuĩ twĩke atĩa ithuĩ tũthiĩ na kĩrĩa tũkwĩra Kenya rĩ harĩ ori whatever side you support igathayo kĩndũ kĩene kana kũgũtha mũndũ rĩ tigana nakĩo tũgũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ Kengunda Gatawa very good no thondekerwo na Wambui
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ ũrĩtie mũingĩ ũkaumũrũrũka kana umũrũrũke kũnyitanĩra nao mĩrũrũngano-inĩ mũnene wa gũtetia thirikari ĩrĩ ta njĩra ya kuonania marakara mao o kũrĩa marĩ barabara-inĩ ona kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Atongoria a ngwatanĩro ĩno matacũkĩtie matua maya ona thengia ya kĩrĩa marauga nĩ kwehererio arangĩri rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki erũmĩte kĩni kwaga gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya gũthoga thayũ wa mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mathaa manini mbere ya makinyanĩirie mũbango wa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio torĩa ratũire yarĩirwo, atongoria ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition maugĩte ona mehereirio arangĩri ao gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Mĩrũrũngano yao ya Jumatano ĩno maragwa barabara na mũrũrũngano mwerũ, rita rĩrĩ makĩũria a Kenya monanie marakara mao na ciĩko o kũrĩa mũndũ agakorwo arĩ. The Honorable Raila Amolo Odinga, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Martha Karua, the leaders of minority, and a host of Azimio governors and members of parliament have had their security withdrawn. The security withdrawal comes days after William Ruto promised kusafirisha Honorable Raila Odinga and President Uhuru Kenyatta. Indeed, we remain eternally grateful to Mr. Ruto for uttering those words. Out of the abundance of his heart, his mouth spoke. Oh, yeah, we can hear you. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua. Aluta continua. Maugĩte cigana nĩ ciigana na Kenya nĩ arakaru na kaunti-inĩ ya Nairobi makaya ma mĩrũrũngano makanĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda, Kamũkũnji na Joseph Kang'ethe mwena wa Kĩbĩra mbere ya gũtuĩkania icigo itiganĩte. Morĩtie a Kenya ciarĩkia kwĩhanda thaa thita arĩa magakorwo mũciĩ makaumĩra na thaburia na mĩiko na mambĩrĩrie gũcihũra-hũra, no arĩa magakorwo barabara makĩhoywo makaiga ngari mũkĩra-inĩ wa barabara na mambĩrĩrie kũhũra honi ĩta njĩra ya gũkinyĩria thirikari ndũmĩrĩri ya Kenya nĩ manogetio nĩ mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Maugĩte nĩ makunyĩirwo ciĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kũhũthĩra maobithaa matehumbĩte matonyo kũharagania mĩrũrũngano ĩno. This is a group that last week killed people in Kamukunji, Mlolongo and Jogoo roads. They fired at people from unmarked green, black, grey, silver, red and white, mostly Subaru vehicles. Mwena-inĩ ũngĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ arũmĩte keni na kwaga gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, akiuga nĩ makinyĩirwo nĩ riboti ya mũbango wa arũrũngani wa gũthũkangia indo cia mũingĩ, kũiya na gũtũngania nguraro, na aramera maga kũgarũrĩra njama ĩyo watho nĩ ũkamagarũra. O Kindiki orĩtie a Kenya matikanagie na hahũ magathiĩ mawĩra mao o ta mũtugo, thirikari nĩ ikagacĩrithia thayũ. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yugĩte nĩ marĩkĩtie kũngania irore mirioni 6 thabarĩ-inĩ ya kũngania irore mirioni 10 mũtaratara-inĩ wa kũhagũra President William Ruto gĩturwa-inĩ. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya thingĩrĩirie na kuga gũkorwo wĩna mũrurumo ona makĩria, rita rĩrĩ ũgĩtabanio thĩinĩ wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na iharo ithatũ itiganĩte kuma kĩharo kĩa Jacaranda, Kamũkũnji na gĩa Kang'ethe Kĩbĩra. Ngiribotera INooro TV kuma Jaramogi Odinga Foundation, Stagwo Njenga wa Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na mũrune wa gĩthomo Ezekiel Machogu maugĩte arutwo a cukuru ciothe cia mũthingi na cia secondary cia kũinũka mataũni-inĩ ma Nairobi na Mombatha matigathiĩ kana matigũthiĩ thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro Kindiki na Machogu maugĩte ministry ya ũgitĩri nĩ ciamũkĩrĩte riboti cia ũgacerũ cia kuonania kwahota gũgakorwo kana kwahota gũkorwo na ngũĩ na wagagu Nairobi na Mombatha. Maugĩte ministry ya gĩthomo nĩ kwanĩrĩra rĩa cukuru ici kũhingũrwo wona mathũrima ũgitĩri icigo-inĩ iria irĩ na ũhotekeku wa ngũĩ gũtumũka.
ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mĩrũrũngano ya mwena wa mũng'ethanĩro ya kũng'athĩria thirikari rĩgĩtarĩrwo mathaa, barothi ya mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Amerika, Australia, Ngeretha, Germany, Canada gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maugĩte atĩ nĩ mekĩrĩtwo ihoru nĩ njũragano, ũthũkangia na wanangi ũrĩa ũkoretwo mĩrurumo-inĩ mĩhĩtũku ya mĩrũrũngano na kweheria bũrũri wa gagu-inĩ ũyũ. Rĩu marenda kĩhonia gĩethwo na njĩra ya thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya mawakiri. Even as we call on the citizens of this country and the political leadership to come together, we also call on the international community to put pressure, as much pressure as they can, on the political leadership to resolve these issues and to come to a negotiating table where real and meaningful discussions can be held with regards to promotion of national unity and stability. No barothi wa Russia akiruta aru nake mahitia augite ati itua rĩao rĩa kwĩra Kenya ũrĩa ĩkũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wĩrũgamĩtie. Ngwatanĩro ya Azimio na ĩkĩnyitaga ũgeni ndũmĩrĩri ya barothi wa Amerika na aru nake kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya yugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona othe nĩ marakirĩte na mahana ta mararahũrirwo nĩ ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũkoragwo mũciĩ-inĩ wa Geneva na rũrarutire thirikari mahĩtia nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, ĩndĩ barothi aya nĩo makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na ihoto cia mũingĩ cingĩagararwo magĩrĩire gũkorwo marĩ a mbere kugĩrĩria. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. Ngwatanĩro ya Azimio rĩu yugĩte atĩ barothi a mabũrũri ma Rũraya magĩtemania mũgambo wao igũrũ rĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri marigithĩtio nĩ itumia rĩa arũgamĩrĩria mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marutĩte manyitĩrĩire atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mũbango wa gũkĩrĩria indo imwe cia gũthararia mĩrũrũngano yao kiumia gĩkĩ itoka-inĩ cia mabũrũri maya, na nĩkĩo marenda kayũ ka ũnyitanĩri na barothi aya gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yao yatabanio na thayũ. We appeal to our neighbors in the region not to join Ruto's war against Kenyans. Our neighbors must not supply Ruto with tear gas and ammunition to fight Kenyans. Our crime is only that we have challenged Ruto to bring down the cost of food, reconstitute the IEBC in a way that includes all players. Igũrũ rĩa mothe gatagatĩ-inĩ ka mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yũkĩtio nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, LSK ĩnyitanĩire na barothi ya mabũrũri ma Rũraya na Amerika kũnyitĩrĩra atĩ thayũ wĩna kĩene ũgakinyanĩra wona mĩahũ ĩno yerĩ ya ũteti yetĩkĩra kwaranĩria. We have experts in the making of law, we have experts in dispute resolution, and that expertise is being offered to the country so that we can move away from this culture or this atmosphere of fear and anxiety. Mũthingĩrĩrio wa kwenda kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩthiaga na mbere na kũnyita ũrugarĩ, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mũtongoria wa thirikari President William Ruto na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuona kana nĩ megwĩtĩka rĩtana rĩrĩ mbere, hĩndĩ kana thutha wa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mũrũrũngano. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wawerũ wa Nyambura na gũtika rũgano twathoma tiruo tũgũthomete hau kabere. Ũcio nĩ ũtarani wa mabarothi. Ndundu ya maminista nĩ hĩtũkĩtie mũbango wa kwambĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ itiganĩte na mũbango wa natharĩ cia mĩngũrwa ya mĩtĩ kwambĩrĩrio thĩinĩ wa thukuru makĩria ma 55,000.
rĩndĩkithia rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ndundu ya maminista thingira-inĩ wa iregi na mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio kũgerera ministry ya gĩthomo na ya marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩcigũgũkinya mwaka wa 2030 mĩtĩ na mĩtitũ ĩgakorwo yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Hĩndĩ ĩyo ndundu ĩno ya maminista nĩhĩtũkĩtie kwĩgwatĩrwo kwa kambuni ya gũcina maguta ya Kenya Pipeline Refineries nĩ kambuni ya gũkua maguta ya Kenya Pipeline. And out this meeting to your good hands. Bless our country. Bless Kenya. Woman, Heavenly Father, I want to thank you for this morning. Thank you for this meeting. We commit ourselves and this meeting to your good hands. We pray for wisdom and knowledge so that we can discharge the responsibilities given to us by the people of Kenya in the best interest of our country. Na nĩngwenda tũkire tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũheo ngombo cia makĩria ma ciringi bilioni 141 nĩ honge cia IMF na nĩ cia gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa mogarũrũku. Icio tũkũmenyithia twacokeria kĩtambe twĩkĩrie. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811*344# no ririkane atĩ INooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kimu ndakwĩra nĩ ndagũthaitha na ndĩna ngoro theru ndĩtataguo ũyũ nĩ tũikaranĩtie nawe to niĩ ngomaga ndaririkana ngaremwo nĩ gũkoma ndona mũndũ hana Kimu ngathiĩ kũng'etia ngona tiwe. Nĩ mũthuri wigananĩirie ti mũkuhĩ ti mũraihu na nĩ mwerũ nĩ arĩ igego rĩenyũku no rĩhanaga tarĩ njarũmi ndiamwĩkĩrie tarĩ njarũmi na andũ matoĩ meciragia nĩ njarũmi ya gũciarwo nayo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhetwo ngombo cia ciringi bilioni 141.4 nĩ rũhonge rwa kĩmbeca rwa kĩmabũrũri rwa IMF na nĩ cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani na gũteithia bũrũri kũhũrana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera na kwĩhanda thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Kenya ĩhetwo ngombo icio thutha wa gũkinyanĩria mamwe ma mawatho marĩa IMF yarutire mĩaka ĩrĩ mĩthiru ona makĩrĩkanaga nĩ makũhinyĩrĩria Kenya na ona thengia ya mwaho wa Kenya kũregana na budget ya mwaka ũyũ na watho wa kĩgĩna. IMF yugĩte atĩ nĩ ĩiganĩire na budget na watho ũcio. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Jumatatu ya kiumia gĩkĩ nĩguo bodi ya rũhonge rwa uheani wa ngombo rwa kĩmabũrũri rwa IMF ĩraikarire thĩ na kũhetũkia ngombo ya gatano ya ciringi bilioni 141.4 kũrĩ bũrũri wa Kenya, ngombo ĩrĩa ĩheanĩtwo mũtaratara-inĩ wa uheani wa ngombo na kĩgĩna. Harĩ ici, ciringi bilioni 58 nĩ cia kũhotithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani na cikarĩhwo na mĩeri 48 handũ ha mĩeri 38 ta ũrĩa kwabangĩtwo hau kabere. Ngombo ingĩ cia ciringi bilioni 77.9 nĩ cia gũteithia Kenya kũhũrana na mogarũrũku ma rĩera na makĩria ng'aragu na Kenya ĩgacirĩha na mĩeri 20. Ĩgĩkinyanĩria ikinya rĩrĩ, IMF yugĩte Kenya nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku ma bata wonjoria-inĩ thengia ya kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ng'aragu na ngombo ici nĩ cigũteithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani. No thengia ya gĩcunjĩ kĩa Akenya gũtetia mũrigo ũrĩa magathĩkĩirwo nĩ bajeti ya mwaka ũyũ na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ igoti, IMF yugĩte nĩ ĩiganĩire na bajeti ĩyo na watho ũcio. Na kuona hĩndĩ ya thirikari
thirikari ya President Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, Kenya ikoretwo igietha ngombo cia na ihenya na itari na mitaratara miingi, no igakorwo na njoherera nene, nyingi ciacio cirĩ cia China na mabengi na thirikari ingi. IMF yugĩte no nginya Kenya itigirire ya komba ngombo cia njoherera cia thĩ ta iria ciheanagwo nĩ bengi ya thĩ na IMF. Ngombo ĩno njerũ Kenya ihetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa ngombo cia ciringi birioni 325 iria Kenya yaheirwo nĩ IMF mwaka-inĩ wa 2021, no ciarĩ iheanwo na icunjĩ, na IMF ĩkĩgathĩkĩra Kenya mawatho kĩhĩri marĩa marĩ makinyanĩrio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhetũku, no Kenya ĩkĩremwo gũkinyanĩria maingĩ mamo. Nigetha Kenya iheo icunjĩ icio ingĩ cia mbeca, yathĩtwo nĩ IMF ĩgathĩkĩre maguta ma ngari igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana, no President wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta akĩremwo nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ, no igoti rĩu nĩrĩo rĩragathĩkirwo nĩ thirikari ya President William Ruto. IMF no yathĩte Kenya ĩkamĩtarĩria ene kandarathi a kambuni iria ciaheo wĩra nĩ thirikari, na Kenya ĩtarĩria ũrĩa mbeca ciahũthĩrirwo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Mawatho mangĩ IMF yarutĩire Kenya marĩ ma gũtigĩrĩra atĩ maabitha othe a thirikari nĩ matarĩria kũrĩa ũtonga wao umĩte, na ĩkoria thirikari ya Kenya ĩnyitithanie honge nyingĩ ciayo, ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire aruti wĩra aingĩ a thirikari morwo nĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kũmambũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, good morning. Mwalimu Weston, Martin Karugu, Charles wa Sabasaba, geithĩka mũno wĩ harĩa mwĩna jesi ya nduthi kũrĩa kũrĩtagwo Gakũyũ ka mahũa na irigĩro, gwĩtagwo irigĩro kana igĩkĩro we. Ĩno nĩ jesi na ũraiga jesi nĩ ngenu, na ũraiga wĩtagwo Charles wa Sabasaba. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Bidan Kamau wa K-Unity, geithĩka mũno na ũngeithanĩria kũu, na ũngeithĩrie nginya Simon wa K-Unity acio othe mageithie. Njũgũna Warũna na ngeithĩrie na ũngeithĩrie atumia arĩa matheragia kũrĩa kaunti ya Kiambu. Nĩ atumia ega mũno na manjirie meroragĩra INooro rũcinĩ mategũcererwo, nĩ meyũĩ othe nĩ mũreririkana. Geithĩka inyuothe nĩ ndĩronire ndamũria wĩra ũcio wanyu nĩguo Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, mũtikone tarĩ wĩra mũru, ngona gũtheria no wĩra. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Tupac, geithĩka mũno, raiga tũrahoya thayũ witũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa ũgwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ Peter Waweru wa Gĩco. Peter Waweru wa Gĩco aranjĩra he rwĩmbo arenda tũine kana rwĩmbo angĩenda kũrendikĩtĩra a Kenya, atĩ rwĩmbo rũrũ rwainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtigaire Kamaru, na aranjĩra rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo na ngwĩciria rũrũ nĩ ngwĩra Kamau arĩ rũtũthakĩra ona hĩndĩ ya ngogoyo na andũ marũthikĩrĩrie wega matarĩ na ihenya. Rwĩtagwo atĩ atongoria nĩ inyuĩ ituge, atĩ wĩ mwega Gĩthĩnji, special prayer song for the nation this day by Joseph Kamaru. Atĩ rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ ituge. Rũu nĩ ngwĩciria Kamau nĩ akarũthaka ngogoyo na rũkinyĩra mũthuri ũcio gwĩtwo Peter Waweru wa Gĩco. Haya, he mũndũ ũngĩkwenda gũthoma ndũmĩrĩri yake arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, etagwo Charles wa Ng'ondu, aikaraga kũrĩa Atlanta. Aranjĩra ndĩmũgeithĩrie family yao foundation ĩtagwo T-Falls Foundation, matongoretio nĩ mũndũ wĩtwo Harrison Gethu, bro Jesse, sister wao wĩtwo kana marĩ wa nyina gwĩtwo Mary Kariuki, Magdalene Njoroge na Nancy Wanjikũ Utawala na Anne Kĩbunja Naivasha na andũ othe a Marmane kana kũrĩa kwĩtagwo Marumane na kũrĩa mwena wa Laikipia kwa ujumla. Nĩ mwagithio mũndũ wĩtwo Charles wa Ng'ondu arĩa akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mũciĩ gwĩtwo Atlanta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũndũ gwĩtwo George Bogo wa Epic Tours, geithĩka mũno, nĩ ndona ũrĩa ũranjũria nĩ gũgũcokeria kĩũria kĩu gĩaku, na asante sana nĩ gũkoragwo ũrĩ shabiki sugu wa tabarĩra ĩno ya INooro rũcinĩ. Ngwĩciria kama ngũhe kanya gaka wambe ũhutie andũ maigana ũna cokererie na ngathĩti. Na rwĩmbo rũu rwetio nĩ rwĩmbo ngũmenya rwa Mũtigaire Kamaru wa Wanjirũ, rwĩtagwo atongoria nĩ inyuĩ ituge. Ũrĩa ũgwĩka nĩ kũndirikania hĩndĩ atwĩ kũrĩa tũgakĩrwĩkĩra, oigaga atĩrĩrĩ, atongoria nĩ inyuĩ ituge, naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwendana nĩ mwendithania mũingĩ, mwamenana nĩ mwahũrithania mũingĩ. No na nyũmba ĩgĩakwo nĩ ĩrĩ ituge na nĩ ĩrĩ njoho.
nyumba ici cia tene cia Mũgĩkũyũ iria batagio gacoka kohererio itinge na kiria na nyamũ iria etagwo ikoni cia mithandũkũ kiria icio ciohaga ndigi icio ndigi cia mithandũkũ rĩu rĩ njoho rĩ kibito na meitirero kũrĩa igũrũ rĩu atongoria nĩ ituge ici cinyitĩte nyũmba naguo mũingĩ nĩ njoho icio mbito icio cirekĩrwo nigetha nyũmba ĩno ĩrĩke ndĩngĩrũgama ĩgĩkorwo njoho na mbito itirahotana atongoria rĩ maiguana maiguithanagia mũingĩ mamenana mahũrithanagia mũingĩ tondũ atongoria nĩ makĩrĩ na arũmĩrĩri ao Beti Mũturi kuma Toro Ruiru arauga tũhunjie thayũ tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ arugetereire magathĩti arĩ harĩa Toro Ruiru thengio mũno Beti Mũturi we Toro Ruiru ũngĩthiĩ handũ hetagwo Kamilisha Mjengo ngeithiria Shiro mũno wa Highway Bridge Ngure wa Mugo arauga thayũ na kuiga Kenya nĩ nene gukira mundu kiumbe thengio Ngure wa Mugo no tidie wega ndirathoma cia 22488 muwe na Jumatano njema uyu atagwo wa Ndura aikaraga kuria Kangema na ndari aga gutuma message twiguko Rũciinĩ ona twikuria Ngogoyo-inĩ thengio muno mundu gwitwo wa Ndura he mundu raigua naigua noga riria twaigua tuikerie endaga atia enda tuthi na mbere no wendi wake ndũrĩ in control ya moko-inĩ make tondũ raithĩ gũikiria ndũkoragwo ĩ moko-inĩ maitũ na tuikageria nigetha tuikie kanyamo mũhuko gũikiria kũu nĩ gwa gũthũkũma nĩho tuonagira kĩndũ it is not within our control koguo hau tũtingĩhota kũmũteithia tũtingĩhota ndeto papa nginya matemo tu no nginya harĩ ndio twaikiria thiĩ kunde tũmaĩ kana thiĩ ũrore kana ona nĩ ũkũhingĩte gĩcũhĩ ikaro hau tondũ twaikiria rĩ hau nĩho twĩkĩraga Ruiru mabati ũkĩmenye mabati ni kega nigetha na onjoria itũrĩ magakiona nginya kĩrĩa maragĩtangathĩra ikara TV-inĩ pio mũtambo-inĩ tũtigũkonogia nduta wa Kangemi rĩ nĩegũikĩtie mũhari no nĩ mũhari wake hihi no anga tũkĩũthomire rũciũ twaririkana nduta wa Kangemi geithĩka no tindie wega itũra rĩu rĩa Kangemi thayũ na wendani arahũra patron mũrĩithi wa Kang'ara na mashabiki othe ũyũ atagwo Maina wa Muna wa Kĩbũrũ arĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũngĩnjĩtĩkĩria ũtakũndunya microphone no nyongerere andũ angĩ erĩ mũndũ ratũma message no tijĩkĩre mũkonde koguo reke ndigamĩtenderie araria ũhoro wa Gĩthumo ũrĩa gũikaire mahinda-inĩ maya tijĩkĩre mũkonde no ngĩũrie andĩkĩtwo mohoro mende kũmenya Gĩthumo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya itekuga ũrĩa anjĩra tondũ tũtikĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde no nĩ mũndũ ũrakĩaria ũhoro wa ũrĩa Gĩthumo ũgũikaire mahinda-inĩ maya andũ aitũ Kenya nĩ itũ nĩ tũtige kwananga bũrũri witũ kĩhonia nĩ Ruto na Raila nĩ matigane na arĩa mamarigicĩirie ũyũ nĩ mũirũrĩ wa mũtonya kuma Ndeia akoiga Raila na President Ruto mangĩherera arĩa mamarigicĩirie arĩa maramomia ngoro maranĩrie marĩ erĩ no tũikare ũtũũro mwega wĩna thayũ tondũ mũkenya arenda thayũ Njoroge nĩoĩ kwĩyethera motaro mega ũguo mauma kwĩ mũirũrĩ wa mũtonya kwao nĩ kũrĩa Ndeia Limuru kaunti ya Kiambu ngwĩra nĩ watũtwara breki nĩ Francis Wachira Abu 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 no asi ajira geithia Kamau geithia Rũciinĩ Abu eto Francis Wachira Gatia thengio mũno Abu Noas kana wenjire kanua nĩ korĩirwo kanua nĩ korĩirwo nĩ ahutirie inyuthi na njoka ndĩhumbĩte ũguo nĩ kuonania atĩ mũtongoria nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo ehumbĩte mũtongoria we ũndegeire gũtũ no raigua rwĩmbo rũrũ no rona ngĩina korwo nĩ wĩtĩkĩre Ngai akũhotithie gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu ũigue atĩ atongoria nĩo itugĩ mwamenana mwaharagania mũingĩ no mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in
Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa Goko kwa Alpha Mabati, we customer witowe wa fata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mama baadaye ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Zoea kujitreat. Zoea kampani yako. Jipende. Unaangalia mfuko kuna 200. Unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saa hizo ni saa 8 kajua kamewaka. Wewe naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari. Unakula unashiba. Alafu Kabrizi kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial *811 *281# to get Jipende. Jetekeria tugethi gatheti-ini ri ngurehere ngeithi cia mundu etagwo Martin Miano. Martin Miano ni instructor wa AA driving school kuria Kiambu. Ajira kama ugeithia Njoroge na ni ta Martin Miano instructor wa AA driving ri njukiraga thinacara cia ruciini na nyumaga nyumba thaa 4 cia ruciini mwarikia kũmuramura na nderorera Kimuri. Hau ni biu ucio githiti mundu mwega ucio ni witoka no ngigathie Kiambu town ri wikia ritho hau ha ri ni ukamukora Martin Miano. Haya na njire mwirori taru muthi kwina andu marantania na ithu matahota kuintania na ithu riria ringi ni undu wa makori ngi mewira mathia magituragira na thimu muthi muraturira na television tole matinaimira kumira wira ni undu wa maundu magitiganite ta mu maandamano. Ni ngukwira kaundu mwiroreri. Good morning no muthi tenda kũmuramura gatheti twajitie na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation ni iratwira atiriri murorongano no iguthi na mbere muthenya wa umuthi kuringana na ititio ni mwena wa Azimio ona gutuika ni kũrĩ na igeria ria kuiguithania mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Andu matiganite na ni tukumona ni ari ni makoretwo magikia ritana guikarwo thi kwario na korwo kwi maandamano ri matigakona ngahya ta mahindi wenge makorwo me mathayo aiguithania atongoria kanitha kana ndini na atongoria biashara ni amwe aria maraikia mahoya mau matwarie. President William Ruto umuthi we gukorwo ebise muno na wira wake gukorwo kuria Kirisho akirugoria muradi wa mai wa shilingi bilioni 1 na milioni 500 kaunti-ini ya Kirisho. Ni twerwo cukuru cia primary na secondary Nairobi na Mombasa ciana itigathi umuthi ni kurekuo tauni icio cieri ya Mombasa na Nairobi kuringana na report cia ugacerwo ri kwata ukorwo na ngahiha nikio thukuru ciothe cia day school cia primary na secondary ciritwo itigathi kana ruto arimu meritwo matigahingure thukuru ciao umuthi ni undu wa uhotekeku wa kugia na ngahiha. Aya minister uroraga maundu ma bururi ma thiini wetagwo Professor Kithure Kindiki na turari horo wa page 4 and 5 ni arera Kenya muthi na mbere na shughuli cia nyumuthi hari roka
biacara ĩrĩa ũkoragwo nayo wethiĩ na mbere na maũndũ maku, thirikari nĩ ĩgũkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku na hatirĩ ũndũ ta nganja. Thirikari ĩrũmĩte kĩnini ĩkoiga nĩ ĩgũgitĩra Akenya na indo ciao. O rĩrĩ andũ Azimio nao marauga atĩrĩrĩ, gũkũ Nairobi maracemania kũndũ gũtatũ, nĩ megũcemania Kamũkũnji, Jacaranda na Joseph Kang'ethe grounds kũrĩa Kĩbĩra. Marauga yakinya thaa 6 cia mũthenya rĩ, mwĩkĩre thaburia mĩtwe, na ũngĩremwo nĩ gwĩkĩra thaburia mũtwe tondũ wakwa nĩ mũnene ndwĩtonya rĩ, ũgũtherũgio no njĩkĩrire kĩrĩa gĩthaburia kĩrĩa kĩnene rĩ, kĩrũrĩnja na ume na thaburia kana rũgĩo mũhũra hũre koko thaa 6 cia mũthenya. Thaa 6 cia mũthenya na mweka ũguo nĩ mũgũkorwo mũgĩnyitanĩra nao maandamano-inĩ. Nawe ũngĩkorwo wĩ bara Njoroge rĩ, tondũ nĩ ũhũthũ gũkorwo bara hĩndĩ ĩyo rĩ, wakie matawa ma mũtoka waku na ũhuhe honi. Ũhuhe honi mũno, kũhuhĩrĩria wakorwo wĩ bara na wakie matawa ma mũtoka kuonania atĩ nĩ ũranyitanĩra na Azimio. Marauga gũkinyĩria rĩu nĩ moete irore milioni 6, 6 million signatures iria makoretwo makĩoya kuga atĩ thaa ici mena andũ milioni 6 maraigua manogetio nĩ thirikari ĩno. Nĩ wacio kuona mbica-inĩ, mbica ĩno ĩ page 4 nĩ njũĩ andũ kũrigwo nĩyo. Nĩ nguona Wycliffe Oparanya, nĩ nguona Mwangi wa Iria, nĩ nguona Martha Karũa, nĩ nguona Eugene, nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, arĩ na kagoti gaka wanjĩra karĩkĩtwo boss, na ngacoka ngona mũndũ to Opiyo Wandayi. Kalonzo Musyoka nĩ araugire atĩrĩrĩ, ona mehererio security, tondũ nĩ marehererio security, na arauga mau nĩ mahĩtia tondũ gĩgatiba rĩ, mũndũ wanakorwo na gĩtĩ ta Kalonzo arĩ vice president, Raila Odinga arĩ prime minister, magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩrwo nĩ bũrũri, state, magĩrĩirwo gũkorwo makĩũgitĩri nĩ bũrũri round the clock. Rĩu arauga marona thirikari ĩno kĩrĩa reka ĩrahũra ciaca cia kwĩrĩhĩria, kwenderia andũ guoya, kũhahũra andũ, na nĩ maũndũ ma kwagĩra gatiba ĩno bata kana gĩtĩo. No nake minister wa ũgitĩri arera andũ, angĩkorwo mũreci atĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũhota kũgitĩra indo cianyu, angĩkorwo thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũgitĩra indo na ũthũkangia wa indo, try today. Mũrĩ agitĩre, koguo mũthi na mbere na mĩhang'o yanyu. Mũndũ athiĩ ahingũre biacara yake kũringana na minister. Rĩu ũngĩthi page 6 rĩ, atongoria ndini nĩ ngũkũhutĩirie marauga kwario nĩgetha kĩhonia kĩoneke. Na mabũrũri 13 Njoroge, Kenya nĩ nyende, mabũrũri 13 nĩ maraikirie ndũmĩrĩri ya kuga metiarĩ kũnyitĩrĩra na gũtongoria na gũtũteithia tũiguane. Tũrari ũhoro wa bũrũri wĩtagwo Australia. Page 6 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Bũrũri wa Australia nĩ ũmwe arĩa maikĩtie rĩtana na makoga metiarĩ gũtũhe handũ na gũtongoria mĩario ya tũiguane. Bũrũri wa Denmark, bũrũri wa Germany, nyona wendete the German machine, Germany, the United States, huko ni America, the Netherlands, Sweden, Ukraine, Canada, Ireland, Norway, Switzerland na UK, United Kingdom. Macio nĩ maikĩtie ndũmĩrĩri mako ithuĩ twĩtiarĩ gũteithia bũrũri ũyũ wanyu mũgĩe na ũiguano na mũige thayũ andũ a Kenya. No ũrĩa mwendetwo nĩ gũkĩra maracaria solution, na to just solution, peaceful solution. Kĩhonia kĩna thayũ, kwaranĩria, andũ maria nĩ maiguanaga, no moimĩra bara rĩ. Azimio arauga nĩ twamũigua ũguo mũroiga no maendeleo nĩ megũthiĩ na mbere maandamano, tondũ nĩ right ya mũkenya gĩgatiba gwĩka maandamano. Tũngĩthiĩ page 8 Njoroge rĩ, nĩ ndeto ciumĩte na kũrĩa page 1 tatũhe ici. Kwĩna abithaa ũmwe mũnene kuma bũrũri-inĩ wa Amerika ũgwĩtwo Tai, to Catherine Tai. Catherine Tai rĩ nĩ mũnene mũno no ũrũgamĩrĩire bũrũri wa Amerika kũrĩ ũgĩthima bũrũri marĩa mangĩ kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria. Rĩu nĩ aragĩũkĩte gũkũ Kenya, no Kenya araigire ndangĩcemania na minister wa wonjoria wa Kenya. Okire Jumatatũ na okĩte mũcemanio mũnene mũno wa wĩigithia gatagatĩ ka Amerika na mabũrũri ma East Africa, kĩgomano kĩretwo TIFA. Akinya rĩ arerwo atĩrĩrĩ, minister wa wonjoria Kenya rĩ etagwo Moses Kuria, na ũcio nĩwe mũgĩikara thĩ nake mũcire. Arauga aca
ndigũcemania nake ũrĩa andĩkaga na ũrĩgaga kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ extremism ĩyo. Haya, rĩu rĩ mũcemanio ũcio ũrathiagwo nĩ Minister Kuria na Minister ũgwĩtwo Rebecca Miano ũyũ wa kũrũkũ kũmũ. Mũndũ ũmwe ng'ania wa ng'ania wĩ thirikari-inĩ tondũ nĩ ũraheire ngathĩti ĩno ũhoro rĩ, athiĩ kũu arakorire Moses Kuria had been labeled as unwanted host. Nĩ ngathĩti wa gĩthĩnji. Tutigũcemania no ngathĩti mayo ngathĩti ĩgũcaria cigo njega ũcio ca ũyũ ũyũ Rebecca Miano ũkatwarie weca wendo gũtonya. Minister Kuria nĩ akoretwo rĩrĩ nĩ ngathĩti ĩroiga na offensive tongue, rũrĩmĩ rwa kũrumana, rũrĩmĩ rũracinũrana, rũrĩmĩ rũranyararithia na rũrĩmĩ rũranagira kĩene rwaganĩra kĩrĩa rwaganĩra gĩtĩo. Number 2, maũndũ marĩa andĩkaga unaona hena kwaria na kwandĩka ũgatuĩka nĩ mũndũ wĩna nasty public tirades. ciugo mĩkoiko cia kũrumana na kũnyũrũrithia na kũnyararithia. Nĩ arĩga kũruma ngathĩti ĩno kana kambuni ya ngathĩti ĩno, ndigũtinda ngĩcoka kwĩra andũ ũrĩa metire na gwĩciria ũkoragwo igoti-inĩ na nĩ erio ndakanarie ũhoro wa media, ndakanarume media, nĩ mũgirie nĩ mũima mũgambo rĩu wa kũruma andĩki a mohoro. Rĩu no wona America nĩ yuga ndĩgũcemani nake na nĩ mũcemanio mũnene mũno wa ũigithia, na ngathĩti ĩrauga ahũthagĩra derogatory words, ciugo njũru, ciugo citangĩgweteka. Weka mauhe gũtirĩ kĩndũ tangĩgweta ũngĩhũthĩra language ĩrĩa polite, gũtirĩ ũndũ tangĩgweta thĩ ĩno ũrĩa wonekaga wĩ wa ũrathoni kana wa gathoni ũngĩhũthĩra ciugo iria ciagĩrĩire. No rĩu arahũthĩra derogatory nĩ ciugo icio rĩu ũtarĩ kũhithĩrĩra. One rĩu ũyũ araugire niĩ tũtingĩcemani na ũcio, nĩ ndaremwo kũgĩa na gĩikaro nake. Ona arĩ minister wanyu wa wonjoria nĩ arema tũtikwaranĩria. Reke twarie na ũyũ no ũyũ ca onakorwo nĩwe minister wa wonjoria rĩ, niĩ nake nĩ ngũremwo tondũ wa rũrĩmĩ rũu wa kanua kau. Kanua kau nĩ gakũrumana, kanua ga kũnyũrũrithia na mĩandĩko yake ti ya mũtongoria. MCAs page 9 nĩ maraheririe mũgomo wao. Nĩ maragomaga nĩ ũndũ wa mĩcara. Na megũtongorio nĩ njamba yũkaga haha wa Mariamu. Karanja wa Mariamu wa kũrĩa Naivasha East nĩwe secretary general wa kĩama kĩretwo rĩ the Association of Members of County Assemblies, AMCA. Tondũ moigaga he kĩama kĩngĩ gĩtagwo atĩa kĩama kĩu, he kĩama kĩngĩ kĩa MCA CAF, Kenya Assemblies Forum, gĩatongoragio nĩ speaker wa Nyandarua hĩndĩ ĩyo. Marauga kĩama kĩu gĩkoragwo gĩkĩhang'ĩra ma speaker tu, gĩkoragwo gĩgĩethera ma speaker gĩtiaragĩrĩria MCA kĩaragĩrĩria ma speaker. Ona mĩcara rĩ wĩiguo ma speaker allowances rĩ citagĩrwo kĩondo kĩa ma speaker, koguo nĩ kĩama kĩa ma speaker. Rĩu magĩũka na kĩama kĩao na nĩ macirĩte mũno, nĩ matindĩkĩte maũndũ mũno na marauga rĩu nĩ maraiguithanĩirie, nĩ maracirire mũno nginya na deputy president Rigathĩ wa Gachagua, kanjũ ya governors ĩtongoretio nĩ governor wa igũrũ na kamĩtĩ ya devolution kũrĩa bunge ya Senate. Macira rĩ maraiguithania manine mũgomo, maũndũ mao nĩ mekũrorwo. Imwe cia kaunti iria irahingĩte gũthiĩ ma MCA mararegete gũthiĩ wĩra nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta rĩrĩ Naroko, Mandera, Kericho, Tana River, Embu, Kisii, oya maikrofoni niĩ nditunyanaga. Hena Marsabit, hena Makueni, hena Wajir, Garissa, Kwale, Mombasa, Nakuru na mũndũ akĩrĩaga ciothe. Haya, Kajiado, Nyamira, Laikipia, West Pokot na Samburu na thengio nĩ kũgayana kũu twagayana. Na cinenagĩra nyeki. Nĩguo. Rĩu koguo ma MCA mejob. Ndĩrona MCA wa Lakeview na nĩngũmwetha, nĩngwetha namba ciake. MCA wa Lakeview etagwo Alex Bogua. Lakeview nĩ Naivasha? Nĩ Naivasha, nĩ harĩa Lake. Andũ acio rĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmetaga. Wanango arĩ wako? Nĩ Lakeview. Wanango hengĩ ngwethaga rĩrĩ nĩ gwĩtwo ndaitwo nĩ maĩ maya. Nĩũkũrĩa kanyama. Ũmũthĩ ndingĩikara handũ ndĩa nyama, bũrũri wĩna wagagu ndingĩhota. Ĩtagwo atĩa kũrĩa Nakuru rĩ? Kwĩ Olkaria, kwĩ Hell's Gate na hena Lakeview. He rĩrĩ ũgĩthiĩ
nona Lake Nakuru audio ne oderetha uria itago ugethi dioi no rwathi Lake Nakuru goko kwa maflamingo sorry kuda tumai ko ne ku rere ko ne ku rere MC waku iyo ya Nakuru town ugithiria ine iyo dina re thangi muno mangindumira mundu gwitwo Dr. Kamau wala netajira Lake Nakuru ward iriku my brother Wachira Delito Wachira ni akojera my brother Delito Wachira mundu ikara kujo itagwo Zidane maina Zidane njira tothie page ke 14 page 14 page 42 or 42 twabe tuone bisha page 15 page 15 umuthi tukwa maandamano kwina ahuri biashara huko Nairobi ni waya urona haha marari kuria muthaiga borithi makienda atia maracamanitie marathite kwira borithi haria muthaiga atiriri tuheo rutha thiu tukenda kugitira biashara citu rucio riu ni umuthi tondu maraigire matiretikania na maandamano oni menda kuruta wira na ni wamona haha ni waya mahoretwo bica me borithi ya muthaiga marathite kumenyithia borithi ati ona ithuĩ rucio ri riu umuthi ni tukenda kugitira biashara citu Nairobi haya tugerie back page he uthokire arimu menya mati mari ho biashara cia pension na twarirwo ni mari ho ni kuririkana tukianirira haha ati arimu riu ni arihe kumbe mari by the way tareke njuri atirira ni gwenda mwarimu wonjira ri ukirikia tondu mundu othe warikitwo ni thirikari Kamau ahagirire akirengerwo pay slip yake ikandikwo date of retirement mwarimu ni wandikagirwo date ya retirement pay slip ni yako nigetha ukiritaya ri mbeca ku kanengerwo tondu ona thirikari iko ni date of retirement ri ukanengerwo indo ciaku na menya ni kuri pension ni kuri NSSF over 20 years ago kwa arimu maritaire yes arimu 23 magana mana ma 87 over 20 years ago matire mari ho biashara mwarimu alitaga na miaka igana 60 gucia nota andu a thirikari 65 tuge 60 ona tuge na kono 60 kogwe na 80 aikara miaka 20 ya ruo atare ne obia ciake na makiuga na tukianirira haha ati ni mari ho biashara na mari maheni riu mwarimu ni aretia 16 billion na minister yo wa mbeca ri ogutwo Jona wa Ndung'uri ethio taine tondu kura tukane ko impeachwo ina ni arabira arahurwo faini ya ciringi 500 nĩũndũ wa kũrega gũthiĩ goti-inĩ ambunge ni arakaru muno ni minister Ndung'u marauga we minister ni waikarire bia cia mwarimu ni orarega arimu marihwo ici ni ukuruta bia cia arimu ineanwo ni kuma ici akoti uguo mamuhagure arimu aya umenye Kamau itarura no gutwara wira na guka tene eci nigo twina hinya ria tugatuika guikara thi kuritaya ri tutiakora na hinya twaitika ndio nigo tugibatara mbeca ici cigagwo cia NSSF na cia retirement na cia pension nigetha igaguteithia ku navigate kahinda kau gakoge karitu muno ka mundu ena ukuru naguo nginya mirimu yajegia gucema mundu rire utari na hinya wa kuroka handu ngiruta wira uhoro uyu uratongorio ni mheshimiwa senator wa Laikipia John Kinyua na ningo mwetha araugire kamiti no echirie kuhagura professor Ndung'u kwaja tondu etitwo maita maingi ateguthi ni mwite ni kamiti ni akaraga guthina araguthwo faini ya 500 eni etwo ringi aga ri eherio giteine kiu tondu mbeca cia release tene had been released for pension payment by teachers no kuratika CS raiga atiriri eti arimu ni manetwo 16 billion makiwa arimu makiwa ni nini Njoroge wa Githĩnji he mwarimu wa ritaire 1997 yani miaka 26 methiru ndari ona pension yake na maturaga guku Nairobi riu ona tigitire na mahuthiro ri ona matiakireire bia icio ona matikirawo ni mwanehirwo karega gututeithia guku mwarimu ekuthinike kunyaririka nginyari arafu ona inyu arimu aria mwikuo thaichire na tigucocera ri to no mukaritaya ri aje gwetia aje kuragia maundu manyu magekwatia muthenya uria uraritaya ri gaceki gaku ri igaka ona muriria ya bia ciao tondu gaka ni gachira ge guthondekwo tariu he an example kendige kumugeta ritwa tu tariu ni ndi mwarimu Mr Kamau ni ndakira ona huthira mwarimu mwe witao Mr Kagiri ni umwe wale maritaire hindi iyo aya Mr Kagiri ni aritaire thaici hena Mr Kamau kana Mr Njoroge no akaritaya no Mr Kamau kana Mr Njoroge ri matitetagira Mr Kagiri arihwo
ani mahitia na Mr Kamau na Mr Njoroge no makaritaya koguo ni gacira kari ko gakona inyu murarimira mwagirwo mutetere arimu aya anyu marita tondu hau niho na inyu murorete Mr Kamau no karitaya Mr Njoroge no karitaya ukagerio haha Njoroge ugakora ta Mrs Karari ni maritaire Mrs Jogona Mr Kagiri Mr Munene acio ni maritaire arimu magirwo munyitane form retired ke mwetatigo social mwetetere na ndo mane indo ciao. Yes. Mwalimu ni aneo kindu giake aya ni aria matuthomithiria mshua. Yes, those are the teachers who taught us. Na menye mei magana hindi gutiari mushara munene. Ko ngiria gaciga. Ndio matire kindu maheagwo kina kuria. Kai mwalimu atarite thina miaka mingi. Arimu acio maturagio ni roni. Njoro na ni mwalimu tamenya athomithagia mundu. Mundu agatonga kumukira. Ndio jigwa mwalimu no kenagira otonga success ya mundu uri ungi. Mwalimu agaguthomithia agakuona. Agicoka ukamukua na ngari agiinuka. Umenye mwalimu akuona kuma riria wari kahe kanini aguthomithia muoka nake rugendo moka mwa ni akwä no akwä uria wekaga we mwana no muthi ugicamania mwalimu ni mwitigagira ni akirekerea ukona wera ko hegitio kinene no ramutua no mwalimu agikuwi kuma we mwana aragikumenya akiri na ni mwalimu no ta muciari no ni arakurera aragikurera ona mathaa maingĩ tutikona arimu na mwalimu ni apreaga party nene muno ya muturire wa mundu na nikiona gukireho kamim karia karerwa atiriri mwalimu wa mathe hapa ni wapi arimu akimera mundu ndongithi kundu no riu arakuria riu kimundu kirahurwo mbica kina gukugwo Mombatha wenjira ngithi kundu but either way it's a good thing andu ni mararirikana arimu no menye mwalimu ni arutaga wira munene reke ngwire atwaragirwo kana gatoya atia kana atia na agakonia ya ECD taru geretie kuonia gakwa kwandika ndaremirwo no ne gathi cukuru ni gakamenya akiriguo nona ngira kuhũthĩra poti nake kana gathiaga ngũcia ndiure mekaga arimũ nĩ marĩ ngũcia nĩ gũgĩthomithio makoma thomithĩtio kana kau kainũkaga gekoge koi maũndũ na nĩ gakwĩraga we teacher alisema ageteketie mwalimu mwalimu nĩwe ũtwĩrire tũtĩ nona mwalimu nĩ akuona gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire mbeca ici nĩ ciume bũrũri ũyũ wakwaga bilioni 16 nĩ marĩhwo na tigũcocera nĩ marĩhwo thengio tũkinyie IEE inform entertain and educate. Ndio twaruta wira witu. Twacokere na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tigana nayo nie ndi muhutu muno niki eterera giciko reke nie ndie cabaci ndigutwaraga outing kuria Mumbai neko nie ndioi ni thenema cikuite murio ta kigwa itu ya rumeniro waka oti waba oni muthugwiti Isa Jama mabiona ni uthukagia maundu maya ni airia wika mogo guo mathire mutheri mutuka twe nau na mire ko rale na uhoni wedo supply koko ni gwakwa rumena reke ngwire tondu ni ndukahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa INooro TV. Good. Negwenda ri na gitio page 13 tuone cartoon tuone cartoon kwa heshima na taadhima bila kunyang'anya microphone page 13 tuone cartoon ino ni mundu ureja irima kana ni muhunguru
nĩ mũhunguru arenja. Hena mũndũ wĩna shati ya yellow. Hena mũndũ wĩna shati ya checked. Na hena mũndũ ũretwo IMF. IMF nĩwe warehe thururu matok ya gũteithia ũyũ ũrenja thiĩ na mbere kwenja ũgĩikagia tĩĩri. Naho harĩa itonyero-inĩ rĩa irima rĩ, na irima rĩrĩ rĩretwo loans, he mũndũ ũrameta rehe ithururu. Ũkai ingĩrai ũkai mwenje. Ũkatũkuonia ũrĩa kwenjagwo. Nĩ ũgũkĩrigwo nĩ ndeto ĩno. Aca. Wa yerũ nĩ wamũmenya ũyũ wĩna gĩciko. Wĩna gĩciko. No rĩtwa tũtekuga. Ũyũ wetwo IMF ũrarehe matoku thiĩ na mbere kwenjwo. Ũrĩa ũretana. Ũrĩa ũkenete nĩ arĩkia maũndũ ma rũni. Nĩoimĩra na matoku yake. Nĩonire ũrĩa ũyũ arenjaga na gĩciko arerwo gũtienjagwo na gĩciko gũkũ. Gũkũ kwenjagwo na matoku. No ũrĩa nĩ arĩkia na nĩoimĩra rĩu ũkai. Andũ acio atatũ matingĩriga. Matikũrigano harĩa tũrĩagirie kuga nĩa. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Kenya on the edge. Tũrerwo bũrũri witũ wĩ gatiritiri-inĩ. Ndũrũgamĩte handũ hega, ndwĩkinyĩire. Aca. Bũrũri witũ ndwĩkinyĩire gĩkĩrũgamo, na ũngĩaga kũrorwo no ũhigũke. Na bũrũri Njoroge ndũhigũkaga nĩ maũndũ manene, ũhigũkaga nĩ tũũndũ tũnini mũno, tũũndũ tũngĩaranĩrio. Nona irumi nĩ ithũkagia thayũ. Irumi no cihũthie no one tarĩ haramu ĩtirĩ ũguo, but ndũĩ ngoro ya ũcio wera ũguo ĩraigua atĩa. Na reaction ya mũndũ ũngĩ ndũngĩhota kũmĩtuĩra. Tũũndũ tũnini mũno. Kama kwĩ mũndũ ũngĩta ngui thaa ici agũtware nginya igoti-inĩ. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩta ngui aiga atĩrĩrĩ, wanjĩta ngui ĩrĩkũ? German Shepherd kana kĩrĩa tagwatia? Yani ahũthie ũhoro ũcio nginya ũrigwo atĩrĩrĩ. Kana gachiwawa. Kana gachiwawa wanjĩta ĩrĩkũ? No koguo nĩkĩo ndakwĩra kwĩ mũndũ ũngĩra kaũndũ ũtoguo wa gweta no ũrĩa egũkoya nĩ gĩthigithigi. Ndĩrakwĩraga nĩ thiaga Icirie ndĩna interest kuo. Nĩ ndĩroririe andũ acio atĩrĩrĩ na nĩ andũ ega mũno woria. Ndamoririe kũrĩa bũrũri wa Cumarĩ kwaharaganire nĩkĩ kuma 1991 92 hĩndĩ ya Mohamed Said Barre. One ndamoria nĩkĩ mũciragia bũrũri ũcio wathũkanire ũguo. Ndamoria kabira ĩmwe. Dini ĩmwe. Manjĩria tũtiũĩ. Koguo gwathũkanire kũ nĩ tũndũ tũni tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Rĩu ta tũtũ twĩ gũkũ gwitũ. Ona ũngĩtuĩria andũ arĩa manahĩtania matiĩtanagia nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩnene. Aca kaũndũ kanini kaigana ũguo mũkairana. Ti atĩ gũtingĩario na mũtuogwe, ti atĩ Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku matingĩhota kũgũra ũguo rendio, no haha wĩirano. Koguo bũrũri ũthũkaga nĩ tũũndũ tũnini mũno ta tũtũ mũrona gũkũ gwitũ. Andũ arĩa mendete Kenya tondũ nĩ twendetwo tũtithũirwo rĩ, tũtiana Korea, North Korea rĩ, kana ona mabũrũri mehoe matendetwo ona gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nao. Ithuĩ twendetwo mũno nĩ tũkuagwo na ũritũ bũrũri ũyũ na tũwende. Marauga atĩrĩrĩ andũ aitũ a Kenya mũtiarie nĩkĩ gĩkĩ gĩtangĩario. Kanitha mabarothi maraiga atĩ no twaranĩrie na maandamano mathire. Raila ndume bara ndwĩre andũ aku matige gũthiĩ bara. Ndũthiĩ igoti-inĩ mũthiĩ magoti-inĩ. Kũu bara rĩ gũkũrehe kĩhonia kĩrĩkũ. Nĩ maratwethera kĩhonia kĩa na ihenya na gĩa gũtũũra. Rĩu ũmũthĩ rĩ thirikari ĩrauga mũgerie. Mũingĩ wa maandamano naguo rauga no tũkwandamana. So what do you expect? Hĩndĩ ĩrĩa mwehũranĩra gĩthũri inyuĩ rĩrĩ gũtikoragwo na gacĩra. Haya. Mĩena yerĩ nĩ ĩroneka ĩkĩharĩria arũmĩrĩri ayo. Nĩguo. Azimio na thirikari umĩrai nĩguo marera andũ ao. He ũndũ ndĩreyũria ta mũndũ nĩ tondũ akĩũmbirwo nĩ Ngai nĩwe ũĩ ngoro thĩna gĩkĩ. Azimio marandamana nĩkĩ Njoroge? Maraiga kwĩna thogora mũnene wa mũtũrĩre. Maraiga thogora marenda thirikari ĩgũithagũithie thogora wa mũtũrĩre. Nĩma thogora wĩ igũrũ. Ndũngiuga ikanaca tondũ kwĩrwo atĩrĩrĩ we ũraiga ũguo tondũ ndũgũraga kĩna. Kana tondũ wĩna kamũcara wetereire mũico wa mweri. Aya. Thirikari nayo yaharĩria andũ ayo nĩkĩ? Andũ ake supporters nĩgetha magitĩre indo ciao. Atĩ magitĩre biacara ciao. Haya. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ ndĩgũtindĩkwo nĩ mũndũ gwĩka ũrĩa mũng'ethanĩro ũrenda. Na ũndũ ũrĩa wamakia World Bank na IMF maiga atĩ thirikari ya Kenya watho ũcio ĩrathondekire nginya wa kĩgĩna nĩ mwega mũno.
Mũng'ethanĩro ũraigua ndũragũagũa nĩ igũcemania kĩwanja. Page 4. Kenyans hold breath. Twenyitĩte kanua twetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ twetereire akenya mareterera mone ũrĩa gũgũthiĩ ũmũthĩ. Thirikari na mũng'ethanĩro hĩndĩ cianjiagwo hĩndĩ ya atongoria manjia kũrũa-rĩ tũgũthiĩ atĩa no kũumia. Page 5. Page 5 nao Azimio maraiga ithuĩ nĩ tũgũthitanga thirikari nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku wa kũdeal na andũ arĩa maraandamana. Ona nginya makera mũndũ wothe wĩna video angĩoya mũthigari agĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mamatũmĩre. Page 5. Ana mũndũ no gũthima nathi. Kenya ya no ajira ũhoro wa Nyanza nĩkĩ gwathiĩ Nyanza. Cia ngathĩti no ticio cia kwĩrwo ndiĩkĩrĩte mũkonde koguo ndikwenda kwamba gũciaria. Icio ciriario ciekĩrwo mũkonde mũndũ kwandĩkĩte message ũhoro wa Gĩthumo. No wona page 6 ruga Wagagu ũrĩa wĩ Nyanza. Page 6 kũrĩ na wa anxiety Wagagu. Nĩ kĩagago na gĩthagathago. Traders close shop. Andũ marahingire nduka na marauga no megũthiĩ maandamano. Atongoria a dini marera President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũtiunanĩre njong'wa atongoria bũrũri ũtige wagagu na kĩagago. Tondũ no tegũthiĩ maandamano rĩ nĩ ũretigĩra kũhingũra nduka nĩ ũretigĩra kumagara. Tondũ ndũĩ gũgũthiĩ atĩa. Waririkana maandamano macio mangĩ manekwo. Ahuria biashara na ikundi cia atumia maendeleo na wake ona noguo marauga hau kĩanda. Page 6. Mara appeal to President and Raila Odinga ũhoro wĩgiĩ maandamano. Embrace dialogue. Aranĩriai ikarai unanirai njong'wa tigai kwĩhithanĩra tigai kũhitha kandi ũkakama gũtheretie ngoro. Maendeleo na wake Chair Rahab Muia aramera nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo thayũ for the sake of peace. Raila Odinga eheria thikũ ici ithatũ rekeria cia maandamano for the sake of peace. Raila ugũkũ ũguo ũraugĩra tũtũgũgĩkwo maandamano thikũ ithatũ. Nawe President rora ũhoro ũyũ wa ngarama ya ũtũũro. Itũmi ciratũma kwandamanwo rĩ mũthamaki ndũcirore ndũigua andũ aku agĩkorwo nĩ maica nĩ maritũ rĩ wajira mũndũ kũraringana na mũndũ watakuga maica nĩ maritũ ũrio mako wa mori yake agĩkorwo indo cina goro rĩ na nĩkĩo kĩrĩa kĩandĩoragia kana nĩguo kana tiguo tondũ nĩ wega mũingĩ ũgĩtwĩre rĩ President rora ũngĩka atĩa indo cigĩe raithi andũ mahote kwĩhũnia andũ mahote gũikara maica matarĩ na goro ũrĩa kũrĩ rĩu nĩ erĩ marakĩrwo mũndũ akĩrore mwena wake. Haya nakuo kũu mwena ũcio wa Nyanza rĩ andũ arutwo nĩ marageria kũnyitwo mbaru mwena wa Nyanza. Mwena wa Nyanza thiĩte page 10 nĩ mũrikana he laptop twagũrire. Nĩ twagũrire laptop milioni 1 cia kũhe ciana. Laptop 200,000 nĩ njie cietagwo tablets. Tablet ici twarehe nĩgetha tone ciana rĩ harĩ tablet icio milioni 1 rĩ tablet 200,000 rĩ nĩ njie cikaiywo no nĩ ithuĩ Kenya karĩ ũngĩ ti mũganda wokire ti mũndũ wa thirikari rĩu ona mũndũ aikai athiĩ na koko nĩ kaiyĩ Njoroge atekũkaiyĩ athiĩ na koko na kaunti iria citongoretie nĩ Kakamega na Bungoma. Bungoma na Kakamega hena list kĩ haha kĩa kaunti ciothe kũrĩa ciũrĩte missing tucithome tuna time no tugerie gũthoma Baringo ile yaga rĩ nĩ ngithe na magana nĩ 39 38 Bomet kũraga 3,000 Bungoma kũraga 17,000 nĩ ma nĩguo kũniko kũrĩte mũno. Busia nĩ 9,000 Elgeyo Marakwet 2,000 Embu 2,000 Garissa 2,000 Homa Bay 8,000 Isiolo 900 Kajiado 5,000 Kakamega 14,000 ũguo wagweta nona nĩcio itongoretie Kericho 3,000 Kiambu 4,000
na 500 ongerera manaita manaita wanu Kiambu thoma ciothe 4,500 500 manaita wanu Kilifi ni 9,000 Kirinyaga 1,800 Kisii 4,500 Kisumu niguo twiha Kisumu ni namba cigana ni 5,200 aya Kitui ni 8,000 aya Kwale 6,000 Laikipia 2,000 Lamu 900 Machakos 6,000 Makueni 5,000 Mandera 2,000 Marsabit 1,000 2,000 na igana Meru 6,000 kwa Dubai ona kwa 3,700 kukoge Migori taguo 3,900 Mombasa ni 2,400 Murang'a 2,200 Nairobi 4,500 Nakuru 7,200 Nandi 4,500 Narok Narok ni nyingi 9,800 Nyamira ni 2,000 Nyandarua 1,600 nĩ ithuĩ tũiyĩte tũra tũnini Nyandarua Nyeri nĩguo Nyandarua tũnini 1,900 aya Samburu 1,400 Siaya Ngiri Siaya nĩ yagũtha Taita Taveta 900 Tana River 2,500 Tharaka Nithi 2,300 Trans Nzoia 4,500 Turkana kone ukwita Bulitatha 8,000 Uasin Gishu 4,000 Vihiga 5,900 Wajir 3,300 West Pokot 7,100 haya ciandĩkĩtwo na alphabet no rukira twagire gwĩtĩkia nĩ atiriri ati ciũrĩte 1,200 200 cigathiĩ kũ missing itironeka morio ri marauga tutie kureire kindu kĩngĩ gĩtikũiywo kĩiyĩtwo itarugama page toro na ngwenda tuthome tu headline page 12 audit report tuguthoma tu headline tutikuingira ndeto icio Jubilee Party cannot account for 600 million shillings expenditure tuthome tu ũguo tu gĩkĩ nĩ kĩama ona ti ũndũ wa thirikari ũyũ nĩ kĩamai na nĩ kĩheagwo mbia nĩ thirikari koguo no tũũrie ciũria atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtingĩhota gũtwĩra ciringi milioni 300 ciahũthĩkire atĩa ũgũtwĩrĩtwo tuthome headline tutigũkĩra hau tutiuma tũtenderie tũthiĩ page tũthiĩ rĩrĩ page 22 nĩkĩ kĩ 22 page 22 Kiambu one yes Kiambu na hekero bicha ya mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a mũmbunge wa Thika Town nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kaunti ya Kiambu ni ndiramenya nĩkĩ kĩratũma Alice Ng'ang'a nĩ mũmbunge wa Thika araiga atĩrĩrĩ thoko itũ ya kũrĩa ya ciringi milioni 400 ya Thika tiganai nayo ya Madaraka arera Thika Town nĩrĩa thirikari ya kaunti atĩrĩrĩ ino nĩ thirikari ino nĩ ya Thika Town tiganai nayo thoko ĩno rĩ ĩtagwo Madaraka mĩaka 8 mĩthiru kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩroiga rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Gĩtaũ wa Nyoike thoko ĩno nĩ yacinirwo na yaikio mwakire 8 years ago kwarĩ mwaka ũrĩkũ 2015 thoko ĩno nĩ yacinirwo ya Madaraka na nĩrakwo thirikari ya bũrũri rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ĩigĩrĩire mbeca ciothe ciringi milioni 400 thĩinĩ wa budget ya 2023-2024 cia gwaka thoko ĩno ya Madaraka thirikari ya kaunti nayo rĩ netongoragio nũ itongoragio nĩ Kimani wa Matangi governor thirikari ya kaunti ya Kiambu nayo koiga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ nĩ tũigĩrĩire ciringi milioni 200 cia gwaka thoko ĩrĩkũ ĩno mbeca icio ciothe igoka milioni 600 no thoko ĩrendwo mbia cigana milioni 400 rĩu nĩkĩo ũrona mheshimiwa wa kũrĩa Thika Alice Ng'ang'a akĩra kaunti yeherere ĩthiĩ gethe thoko ingĩ cia gwaka ĩtigane neno ya Madaraka ino nĩ tũkwĩyakĩra twĩna mbeca cia kuma kwĩ national government haya thoko ĩno ya Madaraka rĩ kũratuĩka nĩ ya gũteithia mũno andũ a kũu Kiandu tu Gori Faga Tuanyaga na Ngoigwa
tondu thikanire andu miaka ĩroka ĩgatuĩka city njũrie mũndũ mũhũri biacara wa kũrĩa Thika no kũria tu tondu kĩũria no kĩũrio bata wake nĩ thoko yakwa kana nĩ ũrora mĩaka tukona tukenda kumenya ona tika nĩ thirikari tuonagia kwĩ mĩhaka atĩ ya barabara nginya mĩako kana maũndũ ma mĩbango yao rĩ tutiendaga kũmenya we don't want to know ithuĩ tũrenda thoko yakwo na andũ Thika maheke atĩa kana gwakwo nĩ governor kana gwakwo nĩ Alice kana gwakwo nĩ national government kana gwakwo no nginya hau kana ũkuona atĩa we nĩguo nĩ ũracira he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ waziri nĩ waziri wa haya tareke gũthomera Njoroge wĩigue njino thoma nĩ ngũtaũra kĩambu gũracinũra nĩ waziri we don't want markets like the one done in Githurai Ruiru and Juja tutikwenda thoko ta icio ciakĩtwo na kũrĩa Githurai. Those big buildings are occupied by birds. Birds yake? Nyoni. Kuihire tusone. In most of their stories. Kuihura manyoni. Kaicu gwakĩtwo atĩa? Niĩ ndiũĩ. Ndakigure ciana ndona nĩ kĩtunya mũtuhana atĩa. Thoko cia Rũrai ko ihana atĩa Kamau? Scott nyona tarĩ cia thĩ gwake ũkũringana. Food marts. No nĩ nyona Scott ihana tarĩ ici moka gũkũ ikaga andũ. Moro one kundu guthaka gutheru tunyamu twega muno guku kurakirwo ngorofa na ndika niguo ni ndona tare jino ati cirakirwo nyoni ati nyoni ni cio giko gikindu githi andu othe taru mundu iguru ni igwa hinya taru no wambate kugura nyanya iguru tareke ni nguria mbembe njiru no wakuria Githurai aje thoko ya Githurai ri iyuire nyoni tugukirwo ati yakirwo nyoni haya aya thoko ya Ruiru ya Githurai na Juja ciakĩirwo nyoni Njoroge nganyita rũrũga kai woni we jace na wagi we matarania ithuĩ narĩ ko no ikuĩke harĩa Nyandarũa teno narĩ ko no ikuĩke teno erero ĩ nyoni ndĩmĩ ũguo na mũgongo ona ĩno ĩraregwo Githurai ya nyoni ndĩreho ikino ma ndĩmĩ okuwe tu gũkorwo no ikuĩke ndĩmĩtware harĩa haitũ nireho ikino ngorofa ĩyo rero nĩ ya nyoni ati gwakĩirwo nyoni gũtũraga manyoni nyoni nĩcio ciendagia nguo kũu nyanya karati mboga haya haya arimũ makenete twarĩkia arimũ makenete nĩguo arimũ makena mũno na nĩ marehoka thirikari nĩ yaigua nigetha manengerwo kĩrĩa gĩkĩao mwarimũ anengerwo mbia ciake cia retire heno ndũngĩ nĩ tũrehereirio watho ũyũ wa rĩrĩ kana nĩ gathĩti-inĩ reke tuone gathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily hanini tu front page watho ũyũ nĩ gũkorwo ũgĩcirwo kũrĩa mbunge nĩ tene ũngĩrakĩririe mirioni ĩmwe ũretagio mĩkwĩko ya maratathi ũkauga aruta kũ mbeca ici cia mirioni ĩmwe na nĩ ciakĩ korokoro nyingĩ mũno rĩu kabineti mũthenya wa ira nĩ yacira iguithania atĩrĩrĩ ciume $10,000 cithie $10,015 waikia mirioni 2 niguo riuragio ni ciake no waikia mirioni 1 nduriuragio yuma ku kiuria kiu ni gekweherio wona watho ũyũ wacirwo kuria bunge no hitukio watho ũyũ warehetwo kuhurana na rĩrĩ na uthambia wa mbeca ungumania wa mbeca riu turakirwo ni kuracirirwo ira muno na watho ũcio ni ũgũberegenywo nigetha utigage kurio kiuria watwara mirioni 1 bengi kana wathie kuruta mirioni ciekirwo harĩa ha 2 million Kenya shillings niĩ nĩ ndĩreharĩria gũcemania na rĩrĩ na no ageithio nĩ Tina Christine kana Christine Maina kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo NSSF nĩakũgeithia mũno anjĩra atĩrĩrĩ ngeithia Kamau na otoguo waigua agũkĩrwo rĩ andũ mũndũ he namba ũngĩthiĩ kwa website ya NSSF nĩ ũkuona rĩrĩ namba ũngĩhũra ũmenye mbeca ciaku cigana atĩa kana nĩ nginyu nĩgetha ũkĩheo pension kana ũkĩheo NSSF ũkamenya tondũ nĩ maũndũ ma thirikari na ũrengagwo mbeca ici igagũteithia rĩrĩa wakũra nĩ ciagũteithia ũkũrũ-inĩ rĩrĩa ũtarĩ na mahinya koguo mwarimũ nĩ arorerwo haki yake mundu gwitwo Kagwe wa kuria PCA komothaini atugeithia twageitheka na mundu ngi gwitwo Kajoni baba wa thiri yakuria ni arakuire pole sana brother baba wetagwo George Kariuki Ngali baba wa Kajoni Kariuki ura niwe winite mwisho wa reli na magakimuthika kuria kwao gwa Thugu village kuria Mukuru-ini muthenya wa Friday
riwere uranda gutwenderia migunda tugukorwo na andu top care niguo mukirikio guo ri na ni nyingire na senator wa Murang'a Njũnyũtũ tucire cia bururi na cia Murang'a ndio gikorwo ikunda tumai na guthikiriria bururi uroiga atia ona muno ri ucio niguo wa gukongeruta thie gathikiriria bururi ri uikaire atia kwa kiatia kuma Mombasa nginya Turukana tathoma kaundu kandikitwo ha iguru ngatheti-ini no in fact in fact capitalism without bankruptcy is like Christianity without hell. Capitalism without bankruptcy is like Christianity without hell. Thank you. Good morning. Good morning, Njoroge. Na ndina gutunya microphone tugo. Top Care Alliance Kenya. Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Alliance. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria